Thank you. Ukishakiria mundu wage gutisia nawe ukarira menyororena akenda nikio mwere ni tondu ndunakira mambanirie ni agira ndio ya ndio atukiria hadi ndio tuwele ndio ya kulekeredia Okay. Iyo no mone kinya guthirima. Sawa. Haya. Wapi makofi, makofi. Na. Asante. One, two, asante. Thank you. Thank you. No, na ini ni amoni no gali. No, muhuri makofi mega tafadhali. Hari odonga ya roga nego andu agai. Ndenda magike mwenega na kibishop akirikirie. Ndimumenyithie maundu meri. Wa mbere Mheshimiwa no gali ngai akurathime muno. Ketwarikani na bishop, thank you. Bishop nigetha hote kuneana matangatho maya meri. Mheshimiwa no gali ni murathime. Hari andu aya 2,500 raini ya thio hau ndihe iguthiete hari mioka ya hora cenga kweno ngarika inamenya ni atia no ni undu baba witu akoragwo kanitha wa Redeemed riu guciria ndeho aya. God is good another time. Tagithi cio ngimamwire geithia cio ngimwire mano ageithio ni mutungani MC live ndagika imwe tu ndira gutangatha maundu meri please. Wa mbere project ile Mheshimiwa Nungari ajia haha ya gwakira maitu hena inro wa family ino werutira mahiga maria mothe makoya nyumba iyo makofi gwake. Mundu ucio werutira kuma Njoro no wega tumu appreciate tafadhali tigwehega hau ni muthoni wa kumuci uyu ago mwanake wake agoranite kundu kuriku auga mahiga mothe ma nyumba ino maria makoya nyumba iyo kuma thi madam ucio ta muhuri makofi mega tafadhali. Thank you mama, thank you muno. Oka tu dakika 1 tondu ndagire kuharakisha tondu nona bishop ni arugamite na nona raini ni guka hariri Ona asifiwe. Ngai agocwo kanitha ndamuinamira ndakena ni inyue ni undu wa kunyitana na family ino na nie njitagwo Margaret Muthoni na ngiaria uguo ndiraigua ngihuma tondu ndikua ni nguheo ihinda ria kwaria tondu mwanake wakwa ahikitie mwari wa nyina na mutumia ucio ukoretwo na ihinda riu iritu na riria ndaigua ati
gukorwo tukianjia muzingi na ni turenda kinya kugura tiri ndauga ni nguruta rori imwe ya mahiga niguo yanjiririe muzingi na Ngai amurathime ni njikaraga Njoro na mwanake wakwa ahikitie muirĩtu ũcio wĩtagwo Wangeci rũgama na igũrũ Wangeci ũcio nĩ anyina ũmwe na Wanjirũ so ona andũ a Njoro nao geithaniai andũ a Njoro amen asante sana mure mbica nawe nĩnyendaga kũhũra mbica na andũ marutaga mahiga hello thank you mbica nĩ njega wakeri ndũmĩrĩri yake ndĩrenda gũtangatha twarĩkia harĩa gaburi-inĩ kwĩna irio mwathani agocwo family ĩno nĩ tũthondekeire na kamĩtĩ na ĩrahoya na gĩtĩo please mũtigatige igĩrĩko na tondũ ndikwenda gwĩka mahĩtia ndekire mwena wa Naroko tondũ Naroko ndegũnjagia na gĩthweri ngĩanĩrĩra ũrĩa andũ maraikara na ũrĩa marathiĩ kũrĩa ngiuga familia wanakulia kwa hii hema marafiki kwa ile hema alafu wachungaji wanaenda kwa nyumba Naroko tondũ kila mũndũ ena ng'ombe arĩ mchungaji othe mathire nyumba kwenda gũcokera iendelee na rwetu koguo mũthikĩrĩrie wega twarĩkia haha andũ othe ithuothe tũkire tũgũkorwo na raini igĩrĩ tũkorwo na raini cigana raini ya athuri na raini ya atumia tũkorwo harĩa na pastors na atungatĩri othe na niĩ MC harĩa harĩa ndukĩrĩa nyũmba ĩrĩa harĩa ndĩgĩtwo entrance na mheshimiwa Nũgari na waheshimiwa Rende Huko niĩ MC atungatĩri na waheshimiwa kũhũra live wa Kameme live wa Kameme live iko live kwa Kameme live usistuke iko live 679 Nĩndĩrateng'eria tarwa twĩ live kwa Kameme live. Mwathani arogoco. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Padri, Bwana asifiwe. Wazee, Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogoco. Kĩote Ngai kiugaga ũmagereria ithiĩ ndĩ hakuhĩ. Nĩacogereria ciugo icio. Onire andũ aingĩ nĩmacakayaga mũno, no angĩ macakayaga maũndũ mataramenya. Mwathani arogocwo. Gũkũ nĩ tũkĩte marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Danieli Kamau na nyumĩte itũũra kana kũndũ kaũntĩ ĩtagwo Mũrang'a. Kũu nĩkuo nyumĩte. Twĩna ndungata cia Ngai. Bishop nĩndakũĩte ngatho nĩ tondũ waku. Nĩndakua wĩ na twagĩciwonjega. Mwathani arogocwo. Na nĩtũnyitwo ũgeni itũũra rĩrĩ. kwa Kameme. Ũrĩa Ngai arenda kuuga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kĩote Ngai kiugaga nĩndĩrĩkoragwo hamwe nawe wona wendera wĩ hamwe naniĩ. Watigana naniĩ no ngũtige. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai ndarĩ akoragwo na ambara ya maũndũ mothe. Na Ngai agocithagia gĩka wega ona akegocithia gĩka ũru. Wendo ũkĩmenya gĩtũmi kĩa Ngai Mwathani arogocwo nĩgetha gũkinya atĩ no arehe mũiyũro wa maaĩ na akuue kinya ciana nini ta ici aya mahĩtie. Mwathani arogocwo. Ũngĩtua kwaria Archbishop rĩu ona arĩa angĩ no makĩrutĩrwo mehia gũtuĩke ng'ania ararĩ mũici ũrĩa ũngĩ ararĩ gĩtharia. Ciana ici rĩ ũrona cikuĩirwo kĩ? No nĩgetha Ngai egocithie. Mwathani arogocwo. Jesũ atũmanire akĩra Maritha na Mariamu nĩngũka nĩgetha
Ngai agocithie thĩinĩ wa Lazaro nĩ tondũ no kahinda gaka tu mũracakaya, no ihinda rĩngĩ maitho macio manyu mathire maithori na macakaya mathire. Ona maya nĩ megũthira. Mwathani arogocwo. Maya nĩ megũthira tondũ Ngai ũrĩa arendaga gwĩka na ũrĩa arekire gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩra nĩ arekire ũru. No nĩ ndĩrenda ndĩmwĩre maya mahiũ ti andũ mehĩtie magakinyanĩria kũrĩa kũngĩ kana kũu Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ onakuo no ithuĩ no tũratwarwo. Mwathani arogocwo. Onakuo mwathikĩrĩria mũthenya ũmwe gwatangathirwo ũndũ ngĩrora mũtumia kana ekuo kana nĩ kũrori orire ngiugaga mbaũke ngũrie na harĩa haitũrĩ nĩ ũthiĩte kũrora kana maĩ nĩ mokĩte au mageka ũndũ. Mwathani arogocwo. No andũ aingĩ maregwatia na maũndũ makeranĩte, no mũririkanage wega atĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura yaurire hĩndĩ ya Nuhu yaurire ya kĩmera, andũ makĩrĩmĩra mbura ĩkiuraga magĩthiĩ na mbere gwĩka maũndũ mao, no ĩgĩkinya handũ makĩona mambate irĩma-inĩ iria. Mwathani arogocwo. Ngai tondũ nĩ arĩ mũrakaru, Bwana asifiwe. Ngai akiuga ona mũngĩambata kĩrĩma-inĩ kĩrĩkũ nĩngũmũkora kũu tondũ niĩ ndĩna hinya mũingĩ. Akiuria mbura kinya kĩambata kĩrĩma-inĩ. Mwathani arogocwo. No warĩ na ũhoti hĩndĩ ĩyo, no warĩ na ũhoti wa kũrũgamia mbura ĩyo nĩgetha ndĩgakore andũ kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe. O tiga Ngai we mwenyewe anugire kũnina kĩndũ gĩothe kĩ muoyo gĩthire. Na Ngai tũcoke kũrĩ Ngai tũhere mehia nĩgetha tũkinyanagĩra maũndũ-inĩ mamwe, tũtigage kuona tarĩ maũndũ ma kawaida. Maitho ma Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai augire nĩ agatũma mũraika okĩerie thĩ, wendũĩ kana nĩ hĩndĩ mũraika atũmĩtwo, wonawe nĩ hĩndĩ ũrekereirie maũndũ maku nĩgetha mathiĩ ũrĩa ũkwenda. Ũkorerwo nĩ mũraika, ũkĩrigwo nĩ mũraika, uwage nĩ mũiyũro ũrokire ona maĩ marekire. Mwathani arogocwo. No nĩ Ngai aronire muoe mũiyũro ũkĩ ũthiĩ nawe tondũ nĩ ũhĩtĩtie. Ngai akĩiguĩre tha. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩatũmire itũũra rĩetagwo Sodomu rĩthire ona Gomora rĩathirire nĩ tondũ wa kwagara ũrĩa Ngai atuĩte. Andũ magĩkĩrĩa na maũndũ mao na magĩkararia Ngai. Nake akiugaria mũigũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo nĩgetha gĩthire. Mwathani arogocwo. Ona rĩu tũtiramenya wega kana mbura ndĩtigarĩtie ĩngĩ, no nĩ tũthaithe Ngai na hinya. Mwathani arogocwo. Na tuoneana moko-inĩ ma Ngai rĩu nĩgetha Ngai atũiguĩre tha atũhonie tondũ to mũiyũro wa maĩ ona mũiyũro wa maũndũ marĩa mangĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Shetani ashindwe. Tuwapia Ngai kiwa nenda mũreithĩria ng'aragu. Na ng'aragu ĩyo nĩngatũma ndemũninĩre ciana cianyu. Na hĩndĩ ĩyo nĩmũgakorwo mũhũkĩte, no njokererai mararagũgũta makwa matanakinya ndĩmũiguĩre tha itanamũnina. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩtwanĩte mũndũ ũgwĩtwo Jona. Jona rĩrĩa erirwo nĩ Ngai atware ndũmĩrĩri Nineve, onire wegehithe tondũ nĩonire Nineve nĩ kũndũ kũraihu mũno wa gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai gũkĩra matũũra marĩa arĩ hakuhĩ na kuo ndakinyirie. No Ngai nĩerire mũndũ ũgwĩtwo Jona nĩ kũrĩ na gĩtũmi kĩa we ũthiĩ Nineve, no nĩgetha ũkinye ndũmĩrĩri ĩno ũthiĩ wĩre andũ a Nineve merire itamanina. Jona agĩkomerera, no nĩ tondũ arĩ thĩinĩ wa mwĩhĩtwa wa Ngai, Ngai agĩtũma kĩũngũrũ. Bũrũri ũrĩa athiaga kũũrĩra ũcio wetagwo Tarisisi, we ndĩũĩ kũũrĩra bũrũri ũrĩkũ tondũ gũtirĩ bũrũri ũtarĩ na kwanangĩka. Mwathani arogocwo. Rĩu no ũcokire moko-inĩ ma Ngai. No Jona rĩrĩa acokire akĩona biũ na ageretie maũndũ macio mothe, aronire wega wĩrĩ maũndũ moko-inĩ ma Ngai, augire nduma nĩngũthiĩ. Mwathani arogocwo. We nawe ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ya Ngai. Na ndũmĩrĩri ya Ngai arauga ta ũguo Bishopu aria haha, auga andũ aingĩ menyitĩire maũndũ ma gũkũ thĩ ona makenyitĩra maũndũ mao makagĩra Ngai handũ hau.
na kegaya yo kangwa na hado ngetha we umenyete ne kolega yo tora matuini ne kolega Jehova Ngai na ngetha okende ngetha we tiraida ate ne kolega ageka giko ngetha mugaruruke ya no tuigwira Mwathani arogoco Bwana asifiwe hada igwa mundu mwauga yene teithagia andu muno wathire ku Mwathani arogoco wekire atia hema Ngai ataririkana akuhonokie muriro wau oyo wikuo Mwathani arogoco gutire hindi ungitura guku muhuro wa riua nogerera matuko magutura matuko maingi utari no undu ureka guku thi wene weroraga andu akwanyu wene wekaga maundu maria mangi Ngai aguturie muoyo Ngai ndangĩtĩkĩra Icoku Ngai ndangĩtĩkĩra aguturie muoyo rĩrĩa nyarire kanitha wake no nyarire maundu maria mangi Ngai ndangĩtĩkĩra Mwathani arogoco no nĩ tondũ we Ngai nĩaratonga gũke na makũgũrũ ciana wĩra atuĩrwo ta Saitani Mwathani arogoco nĩ tondũ ciana ici tirarĩ na meria no ũgarũrũke rĩu ũkikanĩrie na indo cia ciana ta ici Bwana asifiwe Satani atindwe anawa mieri 8 na eno mũthuri wĩna mĩaka igana rĩa 30 na nĩararĩkire gũtwarwo nĩ mũiyũro ũratwara mwana no nĩgetha agĩe na kahinda ga kwĩrira na hore andũ acio angĩ andũ othe nĩ marũgame Mwathani arogoco andũ othe marũgame ndĩrenda bamĩrĩ ũrĩte haha tũgotũrũme tũkaigĩra Ngai Mwathani arogoco bamĩrĩ tũrũme haha atungatĩri othe mũte haha rĩu tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria kĩgongona gĩkĩ no tũtirathiĩ wĩra wa Ngai itũũra rĩrĩ gĩkorwo na ihinda rĩa kwĩrira ona kũgarũrũka tondũ mbara ya Ngai nĩ ya kũninana Pero ucio ĩraibu gwa kameme ndũgetigĩre nĩ ya nũngari ĩraibu Kita vengo ancora dei ona inyana kwa sura tena tena Jehova Ngai ile maitho maitho Ngai Ibrahim Isaka Ngai wa Jakubu pamoja tukayua turaga moyo Ngai ile ndio twakoya baba muthenya wa mboga reke kwa isirio twekane gwa muthia Ngai wakana wakava kwa Ngai sina nini kaisi baba ona Ngai wakerekana laini Ngai wakerekana maherejo mehumu ya moyo Ngai Ngai ndakuhoya Ngai wakerekana
ndukanacoke ringi ndukanacoke kuria mari mbere yaku na kigokona ndukanacoke kuria aciari ao ona tucoke itũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ twagũthaitha matũũre muoyo andũ aku Ngai wa Isiraeli Jehova magocage rĩtwa rĩaku na matikanagomane ta Jehova nĩgetha macakae no magomane Jehova Ngai wa Isiraeli magĩkĩrwo maũndũ manene Ngai wa Isiraeli nĩ thirikari ona arata na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai ũkĩhotithia gwĩka ũru na nĩ Jehova Ngai wa Isiraeli waku no mũthenya wa ũmũthĩ nĩndagũca Jehova ngania maitho maku rĩrĩa maithori rĩngĩ Jehova ndũkanarege gĩkuũ Ngai ona ndũkanetĩkĩre itũũra rĩrĩ Baba kũrĩa kũrĩa arokĩte rĩu mũrĩithi mwega Jehova Ngai na wetondete kuma rĩu Ngai wa muoyo tũrũgamĩte mbere tũremetwo na irekanĩro ciaku nĩtwaregana na ikuũ cia ciana ona twaregana na ikuũ cia mbũkĩrĩra Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ matũũra-inĩ mothe Israeli na kama macio wataingira maũru maya na wagerekana ndagũthaitha ũringane cina nini Jehova na twaregana Komaku kanitete wĩra ũyũ arĩte makoneka kanitha arĩa marĩ muoyo na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai na roho na Jesũ arĩ mũkũri witũ matũũrio nĩ Ngai na roho na Jesũ mũkũri witũ rĩu akũrinũ arĩa mena ndara mamoke andũ arĩa megũkuĩte mĩĩrĩ makorwo makuhĩrĩirie twambe tũine nyĩmbo cia kĩgongona tũcoke tũkue mĩĩrĩ tũmĩtware harĩa hagĩrĩire nake Wamboni andehere indo ciakwa andũ arĩa mena ndarama Okay. Okay. Jehova Ngai wa Mwathani witũ Ngai wa Isiraeli ũtũũraga muoyo mbere yaku rĩu na kĩgongona gĩaku kĩa mahinda maya nĩtwagũthaitha na nĩtwakũhoya tũkĩneana igongona rĩrĩ moko-inĩ maku nĩgetha Ngai wa Isiraeli ũrĩtharie Baba na nĩgetha aya makomete aya Ngai wa kĩrĩkanĩro makoneka bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ Ngai wa Isiraeli ndagũthaitha na ndakũhoya Mwezi mwema Baba, mũraika waku ũrĩa wamũreire Mariamu Jehova
wage na rita rĩa kũũmĩrĩria ndungata ciaku. Nĩgetha Ngai wa Isiraeli, Baba, hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka na ũthamaki waku na karumbeta gaku karuhwo, Jehova, nĩmakonekana maroke nĩgetha moke gũtwarana thĩinĩ wa bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Twarana ũguo Jehova Ngai wa Isiraeli, twĩwawe mũrĩithi mũnene, na nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩaku na Roho na Jesũ arĩ Mwokozi witũ. Amen. Andũ arĩa mena ndarama matikanoge.
tondũ mũingĩ ũcio ũrenda gũkorwo ateria mũtheru arĩ kuo matukũ macio arĩa mekũrehete mĩrĩ ĩno haha moke makua na nabii matikauge ũndũ thaa ici
Ameni Jehova. Ameni Baba. Mazoro turadhi madame. Ayubu niko mina kenda wali wa mirongo ĩrĩ na ithano mirongo ĩrĩ na ithathatũ nginya mirongo ĩrĩ na mũgwanja. Ego
Kalana.
Yesu nitũgacemania okuo igũrũ kwa Yesu nitũgacemania okuo. Nitũgacemania okuo. Igũrũ kwa Yesu nitũgacemania okuo. Igũrũ kwa Yesu nitũgacemania okuo. Iria cia andũ arĩa atheru kĩona maũndũ maitũ matikaigua ruo rĩngĩ. Igũrũ kwa Yesu nitũgacemania okuo. Igũrũ kwa Yesu nitũgacemania okuo. Na rĩrĩa mwaiga mũgatiga mũtharaba warĩ ona hau mũndũ warũgamĩte naguo ngakĩrehe wa mũritũ gũkũ. Tũmũcokagĩria mwega andũ nĩ wendo wake mwene ũtũmaga tũkenagio. Igũrũ kwa Yesu nitũgacemania okuo. Igũrũ kwa Yesu nitũgacemania okuo. Ndũngĩrio ũkakinya hau ningĩre reke nyũngaria hĩtũke kahora mũnyitĩrĩre. Akiuga nĩagocwonaga merungurwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩ inene. Rũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ nake nĩ therũ no nĩwe kĩrĩma Eva Musa Dubaka ya Jehova ina wanatũme makaingĩrwo hamwe arĩa menamĩte na mathani makagomana harĩ Ngai. Ciana cia nabii na cia kũgũ na ciana cia megocana Mwathani ũtheri-inĩ wa gĩcekera. Eva na njerũ yamba igũrũ rĩao nĩ Jehova. Baba witũ andũ agakenera Fue magũrũ kwambĩrĩria Wakinya maki-inĩ ndũgathiĩ na andũ akua. Gũkinya nĩ ũgakena wakinya maki-inĩ ndũgathiĩ na andũ akua. Andũ acio mena ndarama moke haha rĩu. Ndĩrenda moke haha rĩu haha. Aya macoke thutha hanini ũguo. Andũ a ndarama moke rĩu. Na aya marigĩrĩirie rĩu mahũa, aya mena mahũa marigĩrĩirie tuone kũrĩa mbere mambe maikare kando. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩmwe rĩu. Acio mathandũkũ macio me igũrũ rĩu. Ngenda kuona rĩu. Tũtiareire kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ.
na ũndũ nĩ wa mate tũtingĩhota ona atĩa kũruta kĩndũ gũkũ Timotheo 1 mweri wa 6 nĩ Jehova waneanire na nĩwe wacoka kũiyĩra rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, wa kĩrĩkanĩro nĩ ciana itarĩ na mehia. Na rĩu Ngai wa kĩrĩkanĩro Jehova nĩ makinya bũrũri na nyũmba iria Ngai wa kĩrĩkanĩro waigĩire andũ aku. Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ njũĩ ciana ici nĩ irikanĩtwo na bairũ yao. Ndĩramenera rĩu mbere ya kĩgongona gĩaku gĩũke mũciĩ wa matu-inĩ meterekerekete Ngai maiguĩre tha Baba, nĩ tondũ matirĩ na thirĩ mangĩrĩhio nĩ Saitani. Ndagũthaitha Ngai wa muoyo, ona angĩkorwo nĩ tũrĩehia Ngai ũtũiguĩre tha, nĩgetha Jehova tũhoroheria ũru wothe wa Saitani na ndaimono na thirĩ wothe ũrĩa ũngĩrĩhio kuma rĩu ũrĩa nĩ thakame ya Jesu Kristo. Na nĩgetha Baba kĩgongona gĩkĩ Ngai wa Isiraeli magĩkoma ũhoro makome metha-inĩ waku Ngai na roho na Jesu arĩwe mũkũri. Rekereria cio Mwathani arogocwo. Jesu ahe atũmwo wa athacia matũrire ngoro ĩmwe tondũ Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte athuri na atumia Mwathani no wa ũtũire wĩ gĩtũũro gitũ kinyagu nagu ombereire maita na ciarwo na ona tanomba thĩ na mabũrũri kuma tene nginya tene. Wee ũrĩ o Mũrungu nĩ ũndũraga andũ magacoka rũkũngũ ũkoiga cokai ciana ici cia Adamu amu kũrĩ we mĩaka 1000 no ta mũthenya wa ira o ũguo ũrathirire ũrehera ona ta ituanĩra rĩmwe rĩa ũtukũ ũmatwaraga ta megũtwarwo nĩ mbura ya kĩboboto makana ta makoma rũcinĩ matariĩ ta nyeki ĩrĩa ĩringũraga rũci ĩkaoha amu nĩ gũthira tũthiraga na marakara maku na tondũ wa marũrũ maku tũgacanjama. Mawaganu maitũ ũmaigĩte o mbere-inĩ yaku, mehia maitũ marĩa mahithe ũkamoimĩrĩria na ũtheri wa ũthiũ waku amu matukũ maitũ tondũ wa matũkũya maku nĩ mathũĩte mothe. Mĩaka itũ tũninũkagia ta riuma rĩa ngoro, matukũ maitũ ma mĩaka itũ no mĩaka 70 na kana mũndũ akiria hinya akinya mĩaka 40. Aya nĩho makinyĩte twana twatana nĩ twatwarĩirwo Jesu arutwo a Jesu magĩtũtũgiria magĩtwa kĩmagania mageragĩra matina rekei twana tũke tũrĩthie twana bũrũri wake mũthari twamenya gĩtũrĩtwo itũmayane wamarira tũke tũikagũmagũma Mwathani arogocwo. Wee wawerũ hena hau igũrũ, wewe hena rĩu haikari ũguo rĩu tondũ tigũthiĩ gũitĩkĩtie tĩri kũndũ guothe, tũraikia tĩri wa haha. Mwathani arogocwo. No nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ wĩra ũyũ twaruta twĩ hamwe nĩ ũgakinya bũrũri-inĩ warĩa marĩ muoyo igũrũ kũrĩ Ngai ciana ici ikinye, na nĩgetha rĩrĩa Jesu agoka na karumbeta gake kena ũthingu na kaũtheru ahuha ciana ici ikaigua ciarahũke tondũ matirarĩ na thirĩ na matirarĩ na mehia.
na ngikona mehia ma mundu mugima kana ni ngoma ya muthemba irarutite kigongona giki kiuru nigetha irehe maundu maya tene na tene ndikanarute tene na tene nitwarerana na uhoro na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ariwe mwathani. Amen. Mwathani arogo. Amen. Ego thĩ gũtirĩ andũ a gũikara na gũtirĩ andũ mĩkĩrũrũka ĩmũgethi ndorete mũciĩ wa igũrũ tondũ nĩguo njĩrĩirwo gĩtero gũgũtũra ndĩhoke rĩĩtwa rĩa Ngai na kũmarĩrĩra andũ ake tondũ nĩguo mwega na ningĩ mũkĩrũ Gicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere na thi iria ya mbere ni guthenga ciathengete igathira iria riria inene nario rikagia rigakiaga ningi ngiona itura riria ritheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai ithagathagitwo ta muhiki ugameirio muthuriwe na ngĩigua mũgambo mũnene ũkiuma gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩrĩ gĩtũũro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake egũtũũrania nao matuĩke irĩndĩ ciake nake atuĩke Ngai we atuĩke irĩndĩ ciake na Ngai na we mwene arĩikaraga o hamwe nao. Amen. Amen. Yesu eheriai mundu ucio hau please ata kuikia irima mweheriai handu hau Dani aline oiga ama agotubore na etegia cia Jehova asigaire Yego kana mwakita egethima Jehova kwehokeku na yeka kana olege mwakita tokoto ya gayaki ya kura kariakai yokieri okamoerithie tondũ tũrĩ ndigĩ tũrĩ itheru ũikagia torĩa Ngai awathĩte mũgũnda etheri Jehova nĩamĩhingĩre na mwaki nĩkũmenya nĩ wa mathũkĩenio kĩhanda muona kana mũcukani bũrũri wa igũrũ gũtirĩ nduga na theru ta mwaki atũmbirwo Sodomu na Gomora ĩkĩruta wĩra ta wĩra mathangania na inena mwaki wakana yarũkire Jerusalemu agĩikarĩra mĩtwe ya andũ othe ĩgarũkarĩtie matombo acio nĩ momara Petero na Jakubu na Johana marĩ na hĩndĩ ya magiriko matoma ningĩ marĩ Alaro na Jakubu arumayo na Simeoni Zelote na Yuda abatio Yakobo maomeire atuĩke kũhinga ikũmi na erĩ na kĩu gakĩrwo nĩ Jesũ gĩkĩrathi mĩro-inĩ Mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka aikaraga o ihinda inyinyi na iyũirwo nĩ thĩna akũraga nake agatuo ta ihũa na ningĩ ateng'eraga tarĩ kĩruru na ndakindagĩria. Mwathani arogocwo. Amen. Thimũ ici horio hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo ona hĩndĩ ĩyo tũrĩ gĩkuũ-inĩ tũtingĩhota gũcaria ũteithio kũrĩ tiga we Mwathani we ũrakaraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire hinya mũno no Mwathani Ngai mũtheru mũno nawe Mwathani wĩna hinya mũno ningĩ we wĩ mũhonokia witũ mũtheru na ũiyũirwo nĩ tha tiga gũtũneane kũrĩ maruo ma gĩkuũ. Rekei tũhoe. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩtũĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro mĩaka yaku 1000 no ta mũthenya ũmwe na nĩtũĩ Jehova Ngai wa Israeli ũtugi waku na tha ciaku itwaranaga hamwe
twetha ciaku nä ikinyäte gä ikaro gä kä tå kä menyaga Ngai wa kä rä kano maithori nä marä rä two Jehova na ngoro nyingä nä icakaä te no thä-inä waku wa rä twa rä aku nä kå rä na kä rä gä rä ro kä atä nä magatå ra muoyo nä ndagå thaithana nä ndakå hoya Ngai rä u kuma rä gå thiä na mbere Jehova Ngai wa Isiraeli twatiganä ria wä ra å yå moko-inä maku wakä rä kano na caitani gä korwo nä we å rarutä te wä ra å yå wothe nä akarä hio na gä korwo nä we Jehova å regocithagia rä twa rä aku rä gocwo na gä korwo Ngai wa Isiraeli nä kå rä na å ndå ona kana gä tå mi Ngai Jehova gä tikanacoke tene na tene ta å rä a werwo nä bicobu Ngai gä kuå gä kä gä tikanarä hio rä ngä kana må raika aume haha akore arä a me må ciä twakania thä-inä wa rä twa rä aku Ngai na rona Jesu arä må nä nå mä rå rä kä ri bicobu marå me tä ri othe athani arogocwo haki bishop na ngwenda å thiä å rå game irima-inä rä rä a rä må ico we nä getha å ikä rie reke rumä re haha Mwathani tå tåranagä rie agä torä tåranä irie Musa abirire kuna rä kera ä Mwathani twaå thaitha må no tå gå carä rie njamerä ina kayå ra tå ire na cera nä teithagä ra tũngata cia Eni kora na miriamu etaithagia tũngata cia nĩ Mwathani twagũthaitha mũno tũcarĩrie njamerĩ hinya tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ enda nĩ ũndũ wa tha ciake ningĩ kwaya roho wa ndũgũ ĩno itũ icitũ ciahurũka ũrĩa tũrendete nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake twaiga mwĩrĩ wa tĩri-inĩ tĩri-inĩ ũcoka tĩri onaguo rũkũngũ rũcoke rũkũngũ nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli rĩrĩa ũgoka Ngai wa kĩrĩkanĩro wĩna riri waku nĩ makoneka bũrũri wa kĩrĩkanĩro na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai ndagũthaitha kuma rĩu Ngai wa kĩrĩkanĩro maroho macio makome na hĩndĩ ĩrĩa Jehova ũgoka wĩtane onao makarauka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai na rona Jesu arĩ we mwathani witũ. Amen. Wewe andũ a bamĩrĩ eha arĩa mekũhota cũcũ wa ciana nĩ aheo tĩri aikie acio aciari ao maikie arĩa meho hacoke haikie atungatĩri othe nĩ maikia mwecimu wao nake nĩ aikie eha Nũngari tafadhali ona waikia tĩri tondũ wĩna tha nyingĩ mũno Ngai nĩ egũkũrathima atungatĩri mapasta akorwo matikĩtie maikia tĩri na arĩa mena ndarama maina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo roho nĩ etereirwo igũrũ roho nĩ etereirwo igũrũ nĩ anabii na mũndaraika Ngai wa Iburahĩmu twakena mũno mũno maiga rũĩ rwaguo tũthiĩ igũrũ bũrũri wa arĩa mekũnyarirĩka mena mwĩrĩ arĩa manyariragwo mũno mũno maiga rũĩ rwaguo tũthiĩ igũrũ bũrũri
Yeah.